Gatho cia munya mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi tabarira yaku ya Kayu ka Murimi turauga tukurima kiriu tukurima urimi digital na urimi u digital ndungikinyanira itakureheire maguta na uki ri nimo maya nyitete tombe tuthondeke maguta no cio njuki nacio igithondeke kire ithondekaga ndiha na bona Gathogo uria ukoragwo guku eyarire akauga akurima kiriu nao tondu nionete hena umithio na ni arenda ukorwo onawe ukigacira bona Gathogo wenda ukorwo ukiririkania mwiroreri o hanini atiriri guku niku tondu ujirire ni Kingdom Farm uthamaki-ini wa urimi okay mugunda uyu tugire wi guku Begi itura ria Girigiri ndikire Nakuru County niguo ni ria ndi guku ri he mundu uranjirire ungithie Naikuru ucemanie na itunda riho ndaramenya kana itunda kana ihwa aranjira na itunda ria maguta ndiramenya hau ni njui ni arareria sunflower na Gikuyu itagwo makomboki na kuria gwitu Nyeri ndungimenya Nyeri ndungimenya ni twaririe mwiroreri mutho wiciragia no arime sunflower ikuraga ku na ni yake sunflower ri no ikure kundu guothe kundu kwiheho kundu kuri urugari kiria yikaga kundu kwiheho ni thia kahora muno no kundu kuri urugari tari guku ino twamihandaneirie na bebe ni nguru na sunflower nayo ni nguru twamihandite ni undu wa njuki tondu ithie ni tureithagia njuki na tugacoka tukamihanda niguo tungiona thoko ya mbegu cia maguta ri ithe tiwe no mbegu ndikiumite kuma wega yagirite kwagira ingitikira kuma mbegu wega ri tuone thoko ri tukihinyirwo tumaguta ri tutigugikaranga cabaci ukuhenia haha ri niho ndirona utongori urimi-ini uyu wa sunflower arimi magire ni kuamukira niki kana hihi niki gikoragwo maguta-ini maya ndia turuga ati ni kuhinyirwo maguta ri no karaga kuhinyirwo maguta ma mboco ri ukwenda maya ri niki wathie nduka-ini ri urakora kabuyu karaihu keho kandikitwo sunflower oil tokorwo arimi aingi kana arimi ya marimaga sunflower matimenyaga ati mbegu ino no wecoka gathie kahinywo maguta magacio magacoka magapakwo agacoka agathie haria akagura lita imwe ciringi 1,100 akenderio maita matatu more arendirie kilo ya mbegu na mbegu ino ri kindu gia keri ri tari ungithikiriria ni uraigwa nyoni uri iri nyingi guku ni irakenio ni mbegu ino muno ni iraria ni takuga turatharana nacio ikiria ino na ithu tukagetha ino ingi tugathie kumithia mbegu ino twauga muti undu wa mbere ni mwega muno guthondeka tiri undu wa keri ni mwega muno guthondeka uki njuki itu gutuhe uki na ihenya muno undu wa gatatu nguku itu tungiuga tutikwendia mbegu ino ri nguku itu ng'ombe itu ya iria tumihe mbegu ici tumithire mbegu ino tumitukanirie na irio citu ng'ombe itu ni auma iria wega ndino twakorwo twamithondekera silage ati haria tukimihe silage tukamimijiria kamutukanio kanini ka sunflower tukamihe kamutu kanini ka mbembe iria nyumithie na tukamitukania na sunflower tukongerera iria murutire wa iria wa ng'ombe ri ukongerereka undu wa gatatu kindu gigwitwo nguku ungithandura nyamu ino ri umithandurire nguku ri nyamu ino ina maguta maingi nyoni iratharana noguo nguku nayo igwika itharane na ihenya nguku ikuhe itumbi na ihenya hindi no tugukorwo tukiaria uhoro wa gukuria bururi wa Kenya na ni ngorwo gititiriria kioneki kia mutongoria wa bururi ntwihunie tucoke tuthondeke mawira tucoke tuthondeke manyumba tuthondeke afya uranjira ino iracugurikira maundu maya mothe maundu macio mothe ni irarugamirira ni hindi no tugukorwo tukiareria horo wa mbeu njithi na ri mbeu njithi ungimera ate uhoro wa wamukiri wa indo ta ici monago sunflower makona maguta ta maria na twako twariririe murimi uria urendia maguta haria agacoka agakora maguta mapakitwo wega tungika ata ta mbeu ta njithi ri mundu ni agirirwo ni gucaria gicigo mugunda-ini kwao ona kuria handite mbembe ri ahinge na sunflower thiurukirie na sunflower niguo akigetha mbembe ri ena sunflower na cia kugetha hihi nguku yake one gia kuria hihi ona maguta ma kuria hihi njuki yake ri arithitio no kone mwatu umwe ri yone handu ingithie ihunge imurehere kauki ni ngwenda tukorwo tukiareria cia njuki no ndikwenda twambe tucihutie tutariririe cia kanora andu aingi maiguire kanora kuma kwi Murimi digital no nyende tukorwo tukimatariria kanora nayo ni ndui na iraingirana ate na urimi ta uyu wa sunflower na urimi wa njuki ithe tuhandite kanora na tukahanda sunflower na bata witu munene ni atiriri kanora ri ni kari maguta
kanora rĩ nĩ karĩ njũkĩ njũkĩ rĩu nĩ tũgũthiĩ kanora-inĩ wone njũkĩ iyũrĩte kuo kanora-inĩ gakĩhũnga pollen nĩguo thiĩ gatũthondekere ũkĩ ta kuga ũhandĩte kanora na ũkarĩithia njũkĩ na ũkahanda sunflower gĩcigo kĩega nĩ ũkuona wagetha ũkĩ waku na ihenya na ũkĩ naguo nĩ ũkĩũĩ cukari nĩ ũrehire thĩ. Ndĩrenda twambe tũkinyo hau tũthiĩ o kũrĩa kanora-inĩ tũcoke tũthiĩ njũkĩ-inĩ tondũ cia cukari ũyũ wĩna nyamũ ici rĩ tũtikwenda kũrĩa ũkĩ witũ twĩthondekeire. Twambe tũthiĩ o kuo mwĩrorĩte, twambe tũthiĩ o kũrĩa kanora-inĩ tũgerete njũkĩ-inĩ tondũ niĩ ngwĩrire ũkĩ gũkũ ndĩrainũkia irio cia ng'ombe nyinũkie nyanya kanora ndikũinũkia ngũinũkia ũkĩ. Tũthiĩ o kũrĩa witũ na ihenya. Gwenda tũkorwo tũkĩnyitithania ũrĩmi wa sunflower na ũrĩmi ũyũ wa kanora na nĩkĩ hihi gĩa kũgucĩrĩirie ona tũkiuga ũhoro wa pollen tũrona ina mahũa maingĩ nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie uge ndũ kũtiganĩria njũkĩ ciaku ciere cihang'ĩre? Okay, ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte mũno rĩ rĩrĩa mĩtĩ ĩtarĩ na mahũa rĩ nĩ tũikaraga ihinda iraihu ũkonaga ũragetha ũkĩ waku na mĩeri 6 ũngĩthaka riũa rĩkorwo rĩrĩaru mũno ona ũkore ũragetha ũkĩ waku mwaka tondũ njũkĩ ikwaga cianjagia gũcokera nĩ mũthithũ. Wona riũa rĩahiũha mũno rĩ gũtirĩ mahũa njũkĩ ona ndiumaga ĩikaraga thĩinĩ wa mwatũ yambagĩrĩria kũrĩa kĩrĩa yathondekete. Ona ũndũ ndĩmaririkanagia rĩ ũkĩ ndũkoragwo wĩ witũ nĩ irio cia njũkĩ ĩigagĩra yaiga nyingĩ rĩ tũkona tũmĩehereria tũnini. Nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi ta ũyũ na tũkorwo mũno tũgĩtĩtĩrithia cia njũkĩ na mũno wagĩrĩru wa gũkorwo tũkĩiga njũkĩ. Mũmera ũyũ hihi ũgũteithĩtie atĩa we kana hihi wanjie kũrĩma mũmera ta ũyũ rĩ nĩ umithio ũrĩkũ wonete mũgũnda-inĩ waku? Umithio ũrĩa nyonete rĩ mũgũnda wakwa nĩ ũranora na tondũ rĩu gũkũ kũrahandĩtwo kĩndũ kĩngĩ rita rĩrĩ tũrahanda sunflower na tũratukania na kanora rĩu nĩwona tĩri wakwa nĩ wagĩa na ũgarũrũku hanini. Haya, ũndũ wa kerĩ rĩ njũkĩ yakwa nĩ yateithĩka. Ũndũ wa gatatũ ici no ciĩte irio cia ng'ombe kĩnyamũ gĩkĩ ũngĩtinia ũthĩre ng'ombe na mbegũ ici ciakĩo ng'ombe nĩ ĩkũrĩa na yume iria. Ũndũ wa kerĩ mbegũ ĩno rĩ ngĩcoke thiĩ one thoko rĩ ndĩkũhihinywo yume maguta. Haha maguta rĩ niho ngwenda tũkorwo tũkĩringithania. Tũngĩrora bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya tũkorwo tũgĩeterera maguta o marĩa twĩragwo nĩ vegetable oil no ũranjĩra kwĩna njĩra ingĩ tũngĩkorwo tũkĩhũnia maguta bũrũri-inĩ ta witũ ta njĩra ta ĩno? Nĩkĩ kĩgirĩtie ũrĩmi ta ũyũ wa sunflower kana hihi wa kanora ũkorwo wamũkĩrĩtwo na njĩra ĩgwete? Reke njuge inyuĩ andũ a Kameme inyuĩ mũrarehe program cia ũrĩmi rĩ nĩ mũgũteithia arĩmi mũno tondũ rĩngĩ ona niĩ ngĩigua ũhoro wa kanora ndamĩiguĩrĩire mbere station-inĩ ici cianyu ũhoro wa kanora ngĩthiĩ gũtuĩria ũhoro wako ngĩthoma ũhoro wako ngĩona nĩ karĩ mahũa maingĩ ngĩrirĩria gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa njũkĩ yakwa ngĩrwo nĩ karĩ mbegũ nyingĩ ngĩũka ngĩhanda na nĩguo nyone umithio wako na rĩu nĩ nyonete umithio na rĩu tũrahandĩte ĩka 2 kanora sunflower tũrahandĩte mũgũnda mũnene gũkĩra ĩka 2 rita rĩrĩ rĩngĩ rĩ tũkũhanda nyingĩ gũkĩra ũguo tondũ tũrathiĩ tũkũrĩte. Nĩho tugire atĩrĩrĩ mũrĩmi atige gũtua we nĩwe kĩmenyi ũterwo atuĩke nĩ mũndũ ũrageria gũcimbĩra kũmenya. Na wangenia mũno nĩ gũkorwo atĩ ona tabarĩra ya Kayu ka mũrĩmi nĩ ĩkoretwo nawe ĩgĩgũteithia ũgathoma maũndũ na kinya kwĩragwo gũtikĩrĩ kĩnyũthi wenjaga na no nyende ũkorwo ũkĩarĩria arĩmi mũndũ wĩna mũgũnda wake mũnene ma arauga gwitũ nĩ kwaraga gwitũ ona gũtihotaga kũhanda mũmera ta ũyũ ũrawona atĩa kũndũ kũu? Kanora rĩ ndĩrabatara maĩ maingĩ nĩ ndĩrona ũrĩa ĩraihĩte nĩ ndĩrona nĩ no yũretwara ũrona nĩ ndaihu nginya ũraihu wa kwenda kũhĩtũka nĩ kuonania na girigiri nĩ gũtirĩ mbura nyingĩ kwoguo nĩ kuonania mũmera ũyũ rĩ na tũtirĩ twahe maĩ ona rita rĩmwe nĩ mbura ĩno ĩrarĩ kuo. Nĩ kuonania mũmera ũno ũkũre nginya kũndũ kũrĩa kwaru mũno na ũkorwo ũgĩteithia mũrĩmi ũrĩa wĩ kũu. Kũrĩ mũrĩmi mangĩ mũrĩmi ũcio atarĩhota gũthiĩ kũrĩma ũrĩa wĩna kũrĩa thĩinĩ hihi no arĩme kanora. Mũndũ wĩna mũgũnda mũnene no ahande kanora atigĩirwo nĩ guka we na kũrĩa ena ĩka 100 na gũtirĩ ũndũ ireka nĩ ahande kanora. Mbegũ ndĩrĩ na goro nĩ agũre mbegũ nĩ aite ititumanagio mũno mbegũ ĩyo nĩ ĩgwĩka wega na nĩ akuona nĩ agũteithĩka mwena wĩgiĩ njũkĩ angĩtuĩka mũrĩithi wa njũkĩ nĩ agũcoka one kambuni ici irahihinya maguta ma kanora
na hinye maguta hihi akione make makuria na acoke one agiteithia enderie bũrũri. Na irio cia ng'ombe, na irio cia ng'ombe, mbegũ ĩyo matigari mayo rĩ nĩ irio cia ng'ombe. Mwendani wakwa niĩ gũkũ ndakwĩrire no tũgatherema tondũ ũrĩmi digital nĩguo tũkoretwo tũkĩhunjia, ũrĩmi wĩna kĩguni, ũrĩmi wĩna thendi. Niĩ njĩta Mũciria FM Mũrimi Digital gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra o haha tabarĩra-inĩ ya Kayo ka Mũrĩmi, na wone gũkũ twarĩma ũrĩa kwagĩrĩire, tũramĩte mĩgũnda itũ ona njũkĩ citũ no tũgũtherema.